Taboshoke dhama 13:18. No riri. Ngai amagereirie njira ya werũ-inĩ gũkuhĩ na iria itune. Nacio ciana cia Isiraeli cioimire bũrũri wa Misiri ciohete indo ciacio cia mbara. Nĩ ũguo. Oguo andũ aya maraheo ũhoro ũyũ rĩ na mararĩra nginya gũgakĩa rĩ maumire mekĩte atĩa? Oguo gũtirĩ kĩndũ mata no nĩ kĩmareka rĩu. Coka 14, chapter 14 rĩu ya kĩrĩa nĩ twehera thama rĩu tũcoke ndari. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩanĩrĩra. No andũ aya nĩ kĩ? Nĩ armed. Mena indo cia kĩ? Cia mbara. No nĩ mareka atĩa? Nĩ mararĩra. Indo cia mbara nĩ cia kĩ? Then why did they need them? Tika mama yake agitiganĩte nacio marĩre tu. Marĩre kũrĩra tu. Kava maki apetio kũrĩra makũra na matiganĩra indo cia mbara. No ũkĩhota atĩa wĩna mũcinga, wĩna kahiũ, wĩna nguruneti na nĩ kũrĩra ũrarĩra. Kada mwendata yakwa yarĩ former Jesse, yarĩ mũjesi tene. Na nĩtwahunjia nake Kenya ĩno mũno gũthiũrũrũka tũkĩhunjagia nake. Aheanaga testimony ya maũndũ marĩa agereire. Kada ndĩraririkana etagwo atĩa. Ya. Kada ya thuago gwe yarĩ mũinjilisti na yarĩ former Jesse aheanaga ũira. Kihingu. Etagwo Kihingu. Kihingu akĩruta naugaga akinya training ya Jesse kĩndũ kĩa mbere. Alikuwa sasa anaongea kwa Kiswahili anasema akasimama mbele yetu mzee na akasema kwa accent ya Kikarejini. Sikiliza kweli so ni sawa sawa. Sikiliza kweli so. Ibu ndugu yako ndio mama yako ndio baba yako. Na yale maneno nakwambia siku moja itafika mama yako hatakuwa hapo, baba yako hatakuwa hapo, mke wako hatakuwa hapo. Au ni andui na wewe uko hapa ni wewe na buduki yako. Adoa ya kweruta korerarira. Ne mama nyete gweta imwe kinyaga mama yako ayugo, baba yako ayugo, muga wako ayugo, mume wako ayugo, ni wewe na imani yako. To mutiga komana mundu wa ICU. Muthenya wa oru hatiri mundu wanyu gakoroho. Ni wewe na imani yako. Ogegana scandal we kore behind the bar, uhigeretwo njera, ni wewe na imani yako. Ogekirwo mai na thakame, ni wewe na imani yako. Wera bodi ukiheo mwana ni wewe na imani yako. Nikio gokwera ona anita mutume-ini ucio wa Jesse, nisikilize kweli so. Ochigua wega. Todo haha niho Moisraeli ni armed. No ni kurira ararira. What a contradiction. Unaria nini na uko armed? You have faith. You have Jesus in you. You have the Holy Spirit in you. Why should you cry? Dena Jesu gokedaki. Nego moini omoinire. Dena Jesu gokedaki. Ogiake inakiuga tigane Jesu. Ona idosho. Igeresi yakwa. Tondo magerio ne madigiseirie. Hizo inesio de. Atatigane Jesu digiraina ona korone to indo ciothe. To mare madigiceirie ma. Ona kode mu na indo ciothe. Digiraina no dina Jesu egoina. This is what I'm teaching you. Mundu ararira niki na ni armed. Ketothie na mbere oigwe. Omothe njokira gukwira guoya ni moru gwe COVID. Guoya uragaga andu aingi gukira king'uki. Ni moe king'uki. King'uki ni muthiro murimu uria ukaga wa mumituko. Guoya ni moru gwe COVID. Tajia guthoma ati andu acio makinegenia marara nginya gwakia. Rocine makenje gutetia Musa na Haroni makiuga kaba tungiakire atia. Ni kaba tungiakwiriire bũrũri wa Misiri. Kaba tungiakwiriire Misiri. Kana arikorwo ni gukua twakwiriire guku werũ-ini uyu. Haya. Thikĩrĩria mĩario. Ate kaba yani rĩ hau no ta Adamu ũrĩa werire Ngai nĩ mũtumia waheire. Marenda kuonia Ngai ndamenya ũrĩa areka kĩmaruta Misiri. Marorete Musa ũguo. We kaba ngĩarekire tũkura Misiri na nĩo marĩraga mahũrwo. Na nĩo marĩraga makuithio nyeki. Nĩo marĩraga makithio ndani. Rĩu igora marauga kaba tũngĩakuire.
Ndamwe muciragia inyete amugaga ndo ituma. Ngai nĩ iguaga. Watu keke guoya nĩ uri rakaria Ngai. Na ndenda kumuteki karugano kauthi na mbere. Ningiri niki gigutuma Jehova atutware bururi ucio tukaninwo na hiu cia njora. Igwa kwa jana kuona Ngai nĩ mucori nĩ kumacorera. Niki gigituma Ngai atucorere. Atuthondekere kaundu. Tuthakũragia thabarĩ. Ngai koro kao igwe mararia oru. Ona kone we Ngai ndũngĩmatigia. Tathie na mbere pastor. Atumia aito na ciana citũ rĩu no gũtahwo igũtahwo. Githĩ ti kaba tũkĩhũndũke. Ti kaba tũhũndũke. Na Ngai augĩte amageria ndaya matikahũndũke. Koguo bado no marenda gũcoka. Tũcoke Misiri. Magĩkĩrana atĩrĩ. Koguo na kũgerio ndaya. Solution. Nĩ ndeto cia kũigua imagirio. Kĩrĩa magio ũguo nĩ tũmũndũ tu. Ona matire marona mũndũ ũcio maigana gĩtono mbere yake. Nĩo merire atĩ rĩu atumia aitũ nĩ matahwo na ciana ona tikaba tũkĩhũndũke. Tiga ta ũguo kangwĩre. Nona kinya andũ arĩa mamũraga kanitha manjagia hau ngĩkona maiki yaku. Atiga ũguo makĩrana atĩrĩrĩ. Tutithure ũmwe witũ haha atuĩke mũnene witũ tũtongorie. Twethe governor. Tuthina mbere hau. Okirai tuthure mundu umwe atuike munene witu tucoke Misiri. In another word, nĩ tũrĩkie na Musa ũyũ Haroni tuoe mundu tuhana. Nĩ tũgithũkire ũmwe witu haha na korwo nĩ ingĩ no tuoe Tarisadi huka mwenzetu. Tuoe mundu ũratu understand. Tondũ atumia aitũ na ciana mathi gũtahwo rĩu rĩ tũtigakĩge tũrore haha no wacira atutongorie tucoke. Can you imagine there twethe kĩguoya ta ithuĩ matigane na mũtũmwo wa Ngai Musa no nĩguo andũ nginya maumaga makanitha ndacoka kwa ngoma ona kaba Ngai nage ndaci kũrĩa ndĩrainaga kaba ngekaga ndĩrekaga na magetha mũtongoria wa gakurubu kau ũrĩa gũtuĩka leader wa rebellion. Matigane na Musa na maigi no mũtũmwo wa Ngai na maigi no mũgambo wa Ngai. Can I tell you oyo wothe wĩtagwo hinya wa guoya, spirit of fear, the strength of the spirit of fear. Makuga atĩ ũngĩ pastor Mũrĩithi hĩndĩ ĩyo Musa na Haroni makĩĩgũithia magĩturumithia mothiũ thĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe. Nao nĩ maũgũra. Marenda kũmathaitha mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩonganĩte gĩa ciana cia Isiraeli. O nĩguo hunjia tũrudicagwo for nothing. Nĩra wahunjĩria iguoya yawayũria ashirika iguoya in the ministry. They leave you alone. Tarau nona andũ tũrahunjĩria thaa ici radrofa ya borithi iroka mũrango ũrĩa ũhingwo nĩ borithi kĩrori kĩrĩa kĩmariamu kĩgarũrwo gĩũke na ribathi haha mũthigari uge gira mtu ndani ingia pale gira mtu na mena njuguma hakuna kuongea gira mtu ndani nĩrĩo ũngĩigua wabande niona ndithomaga gũkũ nĩ mũtumia wocio kwaragia hau na mbia ciakwa ndamũhũrĩra na njĩra ndĩcioere gũkũ kwa njĩra ndĩkuga bishofu mũtumia wocio kwaragia ararĩ na mbia ciakwa ndĩmũhũrĩre kĩro kwa njĩra ndĩmũkore gũkũ wabande niĩ na ndirĩ ndathoma gũkũ kwanja mena ihemba magĩkorwo na mũnyaka mũno nĩ ũrona ũrĩa hana niĩ ndĩ wa huruma niĩ thomaga huruma ona nĩ ũrona rũri niĩ njũkira gũkũ tondũ he handũ tũgũthiaga my sister ũkoragwo gũkũ after church ndona nguhĩrĩria na gũkũ tondũ tũrathiĩ mĩena ya Thĩka Pastor Mũrĩithi ũngiuga no niĩ ndutanaga karate gũkũ kwĩ horo orajua ni mũthigari na nini hiko kwa shiko ni belt ya kuonyesha level za taekwondo. Iguoya citiaragia rĩrĩa gwĩ kũru na nĩ andũ ngũtũrahũrĩra thurutia nĩ Mheshimiwa Matiba na Mheshimiwa Mathakarwa macamorire federa Matiba acamorire federa mũthenya agĩcokeria Moi kũmũra minister di kwenda bũrũri ũrathira ndathi gũtetera andũ ndathi kwaria ũhoro wa democracy Mathakarwa agĩcamũra agĩcokeria Kĩbakĩ aya angĩ metereire mweri kenda bunge yabunjwo nĩrĩo makanjia gũcauta round no rĩu matingaria matigathũkie matikahĩtane na their masters cowards
waoga watupu ndokiaria ndukana wa mwena uyu ndukana wa mwena uyu na hota kwirwa hu ai dekane oya ndocio matifasha morie federa ogwe ya minister agicokeria moya kumura staki bendera mathakaru are the same. I love this kind of people. Gutiga o minister gutiga thigari na niwe wabuto minister mundu inuka gwake akora hatire muthigari uma gate-ini kinyo muti horo wa gukora we minister ore we mwago to tuli na Kenya wakari ukine njui kinya kwa mamu anyu kwe muthigari waku gicagi gate-ini gwe thigari waku mucie gwe thigari leo gieta ru gwakwa gicagi konde waziri hangire hauja na wewe na federa igathika go ngari-ini kiroko rucini undu wa mbere ndereba na bodyguard mokira nikugathika federa ngari-ini ka no kiuma nyumba kinya ngari-ini ukaigua ya ucoke we munye federa ucoke ukimenyaga andu acio ni metwo na niguo wiruo gutiga wira wa waziri Pastor Sahede ya Moi waziri afuta kwe para ekinungi ugwa batete na ngari kinungi federa ikite o na escort garedo-ini haha thikirire KBC akaigwa aliyekuwa waziri wa kawi leo hivi afutwa kazi ne ngari-ini makarona na dereva kamoria neni akafutwa kazi minister ucio nenie na watho ugaga o ngari yo eigerio the next police station remoka kama igirite Kimende agetia muka ngari kuma hau ni raia tige ngari yo hau thigari cio hau mucinga hau riu kuma hau ni agirwo ni ngari ya mama hau ndimo raia wa kawaida kanete murata no coke utarete mundu aramunya federa yo willingly ni undu wa make decision te ndathi kuruira andu aitu ndathi kwaria kihoto na ikoni federa no ikugiria wacha nirudishie mwenyewe sio ni andu metagwo bold spirit na andu acio tutire ingi Kenya ngwicirie turi nie ei asa tutire ingi Kenya tutikikinya 10 wa nie matifa tenao gotire mundu ratarira haha nie ndiretarira guku to ndiui nie niyo atenao ngi na niyo andu bold andu mangitiga thamakita Musa andu mangitiga mitwe minoru andu mangiuga ni ndathie andu mangiuga enough is enough reke nguria hani andu kana mangimunya federa ni undu wa economy ya Kenya guthuka ni undu wa siasa njuru ni undu wa bururi gutwarwo uruge ndikwenda waziri ucio ndathi gutetera andu aitu te Musa ma agituria maru kai Musa na Haruni magituria maru nake Joshua wa Nuni na Kalebu wa Jefune aria mari athirito ya acio mathiete guthigana bururi ucio aria mathiete na aya moka na riboti njuru magitembũranga nguo ciao magikiarĩrĩria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli tarora harĩa andũ acio matindĩkwo nĩ tũmũndũ twa guoya tu magitembũranga nginya nguo magitigwo matarĩ magĩka atĩa magĩkĩra atĩrĩrĩ bũrũri ũcio wothe twatuĩkanirie tũkĩũthigana rĩ nĩ bũrũri mwega mũno makĩria Ngai na kũngĩkorwo Jehova nĩ akenagio nĩ ithuĩ ndarĩ hingo ategũtũtwara bũrũri ũcio na tũhe ũtuĩke witũ aya nĩ watu wa Ngai ignore any other message kĩrĩa Ngai anjĩrĩire hingo atakanengera na ndigatonya mbĩrĩra-inĩ itonete na itakeneire kĩrĩa Ngai anjĩrĩire oguo wothe mũrauga it does not count agĩtua zero riboti ĩrĩa thiĩ na mbere nĩ bũrũri wĩ bũthi wa iria na ũkĩ na rĩrĩ menyai mũremere Jehova koguo reke twaria mũndũ wothe kĩguoya nĩ mũremi na nĩkĩo Biblia yugaga guoya nĩ iherithia. Sin is a punishable sin. Fear is a punishable sin. Menyai mũremere Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. Thiĩ na mbere. Ona kana mwĩtigĩre andũ a bũrũri ũcio nĩ ũndũ nĩo megũtuĩka kandũ gaitũ. Tondũ acio megũtuĩka kandũ gaitũ nĩ kandũ. Gegũtuĩka kandũ gaitũ kau. Na rĩrĩ kĩrĩa kĩmagitagĩra nĩ kĩeherete gĩkoima igũrũ rĩao. Thikĩrĩriai
aria wetigagira already kiria kimagitagira ni kieherie rekei ndimuhe karugano utuko mwe na ngani ndamwira ringi ona ringi no gugicokera mbuguti gukiga ndaumire kanyenya-ini twina ihe ingi tuthite kuonera thenema ya mundu etagwo Bruce Lee ciarĩ thenema cia watoto kaeni chini tũgĩikara thĩ na ndiahetwo rũtha na rĩ kwa maitũ mũnini ndiahetwo rũtha rwa gũthiĩ tũgĩikara na ihe ingĩ ciĩtagwo ngerũ cianemetie mũno ciabundithĩte gũcuhĩrĩra itĩgĩ cia macani twarĩ ihĩte thate tũkĩrorera Bruce Lee agĩikia mateke na Jackie Chan tũkĩrorera thaa mũgwanja thenema ĩgĩthira gĩtawa kĩrĩa gĩa kũmũrĩka gĩkĩhora nduma ĩgĩka ũũ nduma ĩgĩka ngero makĩnjĩra nĩtũthiĩ haitũ harĩa ndĩrathiĩ rĩ hetagwo Ngoya-inĩ na ihe ici nyingĩ nĩ cia kũndũ gĩtagwo nganga-inĩ njĩra gũthiĩ na kĩruni na kũu kariũa matũkĩambata o kĩhĩ gĩakinyaga hao gĩgatonya na niĩ no igua nyumĩte Karaũ kũu ti kuo gwitũ o kĩhĩ gĩgatonya kĩhĩ kĩarĩ gitũ gĩtagwo karigũ kĩrĩa twathiĩte nakĩo kĩũĩ-rĩ nĩ kĩndigire kĩo gĩtigathiĩ kũhũrwo niĩ ndĩ wiki ndekorire harĩa kanitha-inĩ wa Idi wa gũthiĩ na Ngoya-inĩ ndĩ wiki ng'a na irorete inyanya-inĩ mũgwanja na nuthu inyanya gĩkĩũmĩrĩria akahĩtu akairĩtu no gũtonya o ũguo-rĩ he ng'ano twakoretwo twaheo hau kabere atĩ kũrĩ irimũ rĩa Nyakondo na irimũ rĩrĩ rĩ ritho rĩmwe tu haha na kanua ke haha atĩ na o rĩa thamia rĩmwe rĩmeragia ngingiri ĩmwe reke ngwĩra atĩ na ritho rĩu rĩgarũrũkaga rĩonaga mĩena yothe na irimũ rĩrĩa ndatigirwo nĩ ihĩ iria injiria irimũ ĩkĩingĩra no ririkana nĩ kũrĩ marimũ na marĩaga ihĩ iria nemi o gũthiĩ ona ndiathire hanene ĩrĩrĩ irimũ ĩrĩrĩ nĩ rĩanyumĩrĩra ũguo nĩ rĩanyumĩrĩire rĩ ngĩona rĩa ndora na ritho rĩu ũguo na ngĩona rĩauma mĩeũ ngĩmenya nĩ ndathira ngĩgĩa guoya ndaiguire heho na nĩ ndĩrathithina ngĩcoka thutha ũguo ngĩingĩra kahinga ngĩikara thĩ kĩhinga-inĩ ũguo gĩa thara kwanja nĩ kĩhinga gĩa thara ngĩrora irimũ rĩu kana nĩ rĩgũgĩthiĩ rĩtiathire no nĩ rĩrandora piũ na nĩ ngaikara njugĩte rĩageria kũhana ta rĩroka haha ũrĩa ngũtonya macani-inĩ ngabathecwo nĩ mũceho ngĩrorana na irimũ rĩu ũguo tũkĩikara tũroranĩte na irimũ thigĩkinya thaa kenda thaa ikũmi na ĩmwe-rĩ andũ arĩa matwaraga iria ndĩri makenjia gũka na tũtoci nĩrĩo ndonire mena tũtoci tũu twa kũmũramũrĩka ngĩona mũndũ ahũra toci irimũ-inĩ rĩrĩa na ngarigwo mararĩ mũrĩke kaĩ matoyo arĩa ngĩika mũndũ no rĩrĩa marĩhũrire toci ngĩona nĩ gĩthukĩ kĩa mũbaũ mĩĩrũ angĩ mathiaga na itinga marengeire gĩtugĩ kĩu gĩkĩraihu ũkawacira handũ ha kũrengera mũtĩ thĩ-rĩ maũrengete ũigana wa cira koguo niĩ ndakĩonire na nĩ ndĩo kanini handũ ha marengere thĩ onao gĩkĩ batigĩtie gĩakĩ rĩu niĩ rĩrĩa ndonire nĩ andũ mamũrĩka ngĩanjia gũcamũka hĩndĩ ũkũrorete 5:30 hĩndĩ ngwĩrĩirwo nĩ mba ndĩ mũgandu ciara ikaimba ngĩkuhĩrĩria tu ngĩona ma nĩ gĩthukĩ kĩa ndaria gĩthaka rekei ndĩmũrie kĩũria irimũ rĩu rĩarĩ kũ aca njĩra rĩarĩ kũ Kwa kichwa yako. rekei kamera yone mũkĩonania rĩarĩ kũ Ilikuwa kwa kichwa kwako. rĩarĩ mũtwe na rĩarĩ nginya na ritho rĩa ndoraga ũguo ritho rĩu rĩarĩ kũ Yale meciria-inĩ mako. Ulikuwa nayo. ĩkanua gaka rĩa thamaki arĩa karĩ kũ ũguo kwĩ maũndũ ũngĩkĩrwo nĩ mũndũ mũtwe makũrarie nja ũguo kwĩ maũndũ ũngĩkĩrwo nĩ mũndũ mũtwe magũtũria ihenya-inĩ ũguo kwĩ maũndũ ũngĩrwo nĩ mũndũ wĩmene ũguo kwĩ maũndũ ũngĩrwo nĩ andũ ũmene Ngai mũtikĩrute marimũ mũtwe rĩu toa haya majitu kwa kichwa toa haya majitu kwa akili Shitu kwa kichwa. oya guoko kũmwe igũrũ igĩrĩra mũtwe Yes. ugasaidia baba Saidia baba. ndararire hau my only experience na rĩrĩa tũgathiĩ na inyuĩ Ngoya-inĩ nĩ ngamuonia hau ngĩgĩcoka ngĩũka ndakinya tondũ mũgandu ndingĩendire maitũ mũnini anyone tondũ no ngũhũrwo rĩkĩringaringa kũrĩa ihĩ twakomaga ngĩhingũrĩrwo hana nĩkĩ kĩa ndaria nja for real na andũ igana matete mĩciĩ yao nĩ ũrimũ wa kũigua na andũ igana matete self confidence na igana manyararĩte Ngai nginya ũkauma nyũmba ya Ngai
Because of what you hear. If the message does not come from God, ignore. Yes. Ignore. Urawa lione boyfriend ile atiganire nawe. Urawa lione muhiki ura wakwendaga. Tiga no guo. Gweraga gutiri kindu kiru kwanja ta mundu rume angikumena. Akurumithanagia nginya na mwiri waku. Ate nginya maguru maku mere ni mocoto. Mere ni mamwena omwe. Riu kumuna na hau Sophie ukajia nginya guthuaga. Na ni mundu wakwirire. Ha? Ithe dia mwerire twarire kande mwe tahunjege na muinjiristi ni ndwaru ikirwara biu. Nginya mukagitikia ru. Ona nyira munyandikire message nyingi cia pole pole mwero ni Bishop Muthee maundu mwajira sorry pole quick recovery document hade ndari ni kuhika tondu urire ndu nyina muno na ndi murwaru makeja hegimera ni asara ke nyiruke akate murwaru and trash home. What you hear and what you see activates your faith. Faith comes by hearing. Yes. Are we together? Oh yes. Adoya makiguruka nimekirirwo marimu mutwe ona mahunjirio ni Kalebu na Joshua na Musa na Haruni magatembura nguo bado irimo ririo mutwe. What are they saying? Maugire ketuhure ndo na mawe kiria kimagitagira ni kiherete kwa iguru riao nginya ni marero kiria kihimagitagira ni kiheru na Jehova hamwe na ithuĩ menyai mumetigire no rĩrĩ kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩoiga mahũrwo na mahiga nyuguto rĩ tathikĩrĩria ma kiauga mahũrwo na mahiga nyuguto rĩ unene wa Jehova ukionekana ni ciana cia Isiraeli o kũu hema-inĩ ya gũtũnganwo. Ta imagine rĩrĩa moire mahiga atĩ mahũre Musa na Haruni na Joshua na Kalebu unene wa Jehova ũkĩmahumbĩra na bado matiramaka. Tathikĩrĩria indo itũ ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ciana cia Jakubu nĩcioneire ũhoti wa Ngai ũmbĩtwo Musa Haruni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũrwo mĩthitho na mĩhang'o ya bũrũri ũcio ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova andũ acio matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie marutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkerereka ũhoti wa Ngai warĩ ngoro ya Musa ũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa maiguire na matũ andũ acio na makĩona ũhoti wa Jehova ni matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova arogiria muhane acio ati ni muonete nginya iria rikierereka ni muonete thakame mai magituo thakame ni muonete ironda na ciora ati no they didn't change nginya marauga rima Musa na mawe gogothi atia nake Jehova akira Musa atiri kae andu aya megũtũra manemete nginya hindi ta imagine kumarira twambirie guthoma ndabaci Jehova ndareraria nehede ajia kwaria. Listen to this. Nehede Jehova igirira na ndanoka yoirwo ni thayo ndanoka na good tidings. Jehova ni athoire iguoya Jehova ni athoire mundu muguoya Jehova ni athoire mundu kiguoya tondu kiguoya kinganja oi Ngai na rekohe mundu ngiandika note-ini ciake Matthew chapter 11 verse 11 mumenye kira kĩarire John the Baptist maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩothe manaciarwo nĩ aka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkĩrĩte Johana Mũbatithania no nĩ tondũ wa kwaga wĩtĩkio maandĩko makauga no ũrĩa ũkagĩa wĩtĩkio rĩ agakũra mũnene kũmũkĩra because John lacked faith. If you are there you can just read. ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama kũrĩ arĩa manaciarwo nĩ andũ anja gũtirĩ kwagĩa mũnene gũkĩra Johana Mũbatithania no rĩrĩ waciarĩtwo nĩ mũndũ anja ta imagine kumarĩra thĩ yombirwo
Adore mana shirone atumia Saveria. Gotire ore wagia munene gokira Johana mfetithania. Niregwa niko. Gotire mundu munene and John the Baptist. Adore mana shirone aka including myself. No madu koma kauga atia. How would they? No riri. No riri. Uria we munyinyi uthamaki-ini wa iguru. Uria we munini tu uthamaki-ini wa iguru. Ni munene kuri we. Uria tu ogetikia atukete na kwetekio kanini wa uthamaki wa iguru. Ni akaneneha kwa John the Baptist. Todo John lacked faith. John afatithirie mwathani. No ndetekagia ari professional doubter. Afatithia mwathani na anerera ona igaturumeka Ngai. Karega kuwe mehia makirende ona nereria Kristo. Ega kagaturumeka Ngai. Karega kuwe mehia makirende amufatithia. Au miradu tura yo baiguru riake. Na mugambo uga kuma iguru oyo niwe muru wakwa na nyenda muno moigugagei. Can you imagine? Thutha wa uguo riria anyitirwo njera agituma arutwo ake mathimorie mwathani atikana niwe Kristo kana mathina mbere gweterera na niwe amubatithĩtie. A professional doubter. Akeje soke kemurathio mwira atiriri. Cio ni gahona itimumenere twara akune marariuka atheni ni marahujirio horo ria mwega. Umwire gukenari ni uri utakahingĩkanenie. Gukena ni uri utakahingĩkanenie. Tondu uri ukahingĩkanenie ni athira. Tathikĩrĩria ibuku rĩrĩa tũrathoma rĩa Ndari 14. Ngai akĩaria na Musa auga atĩrĩrĩ, andũ aya mekũnemera nginya rĩ, already nĩ mahĩngwo nĩ Ngai. Koguo Ngai ndikĩrĩa mbara nao. Continue Pastor Muriithi. Ningĩ nĩkĩ gĩgũtũma okay na nĩ nginya hĩndĩ megũtũra maregete kũnjĩhoka na ũrĩa ndanakĩringa ciama ikĩonagwo nĩo. Igua nĩ nginya nĩ megũtũra magĩte kũnjĩhoka na ũrĩa ndanaringa ciama makĩonaga. Nĩngũmahũra na mũthiro. Na ndĩmaime igai rĩao. Njoke ngũtue rũrĩrĩ rũnene mũno arĩ we. Musa ngũtue rũrĩrĩ rũnene mũno arĩ we. Na rwĩ hinya mũno kũmakĩra. Ta imagine na rwĩ hinya mũno kũmakĩra. Nake Musa agĩkĩra Jehova atĩrĩ. Tathikĩrĩria andũ a Ngai atĩ Ngai nĩakinyĩrĩra kuga andũ aya nĩngũhũra nĩ ũreke ngwĩre. Ngai nĩatuĩkaga thũ yaku na nginyagia mũranyona mwĩ mĩciĩ. Ngai nĩatuĩkaga thũ ya mũndũ wĩ nganja. Ngai nĩatuĩkaga thũ ya guoya. Ngai nĩatuĩkaga thũ ya mũndũ wa gwĩcokia. Mũkũrĩa tũmĩngoma ya gwĩcokia. Haya toka pastor ũngwĩre tureno nguoni roho wa gwĩcokia ũrutaga wĩra atĩa. Ikana ndo kamera ni marona haha. Iweka hapa. Haiguru kuoni. Dikana na kamera na gukubere. No ni sawa. Tuhuthire no. Kanyite no. Ukahiyoyo. God bless you. Kanyite o. God bless you. Ukanyite no ukahiyoyo. God bless you. No gutiri muruta na kirathi. Oyo tondu na ngoma yako icokia kaje kuga. Yakwa ni kia. Ya tuniha. Nikio yellow ya red madara iganira asakoria na yore ikiria niki okone thimu ndaheo ore na njagukireti undu na niki akinyo yu ni amura God bless you ni ani akirite kurenda marumagirira nite greet ciorimu akinyo yu ni amura God bless you no ni ani akirite niki gatuma ani yu ni arugaruga maho no hakwa ngerathiite no agwicokia anengera muico niki nikigituya mbiririe na mwena uria kuri andu maturago guo nginya gakua na ndakona wega thino akwa thini wa kuno spirit ya gwicokia niki atana ngeithia ni roho akagwatira muthe bishop ito hitukire githia tumia wa ndiga igocoka guthoma kuu korokite kugeithio Mario toira geithagio kuma tene na tene akunikite na kina turago muthenya ni ngukugeithia Maria ni ngukugeithia akunikite na ki akona kwenda kugeithagio ndutuike miri. Atukwaga atendajariria yani twarena kagwatira gwitu tondu ndiretona kagwatira ai na hoya kaituka na roho akagwatira tondu biblia gwagwatia imatawa manyu ndukagwatie tunyitira tokanyitira gatia kana ga straight uguo turakena roho wa gukoma kumoguo ndeke gagathio mwe tage kibaba kona geikara muno mweni kwanyu kware kanyitira ndungirika kinyere gokaga hari we uguo kwa njogithoma takarenda muthome na komathabu mau uguo nako takarenda kuona uguo gacoka kanyaina karete na uguo gacoka kahoerera tari muthikarathi urohitio hituke nguo tu kahora kore ndu mahana uguo hana ni andabora no ahorio nginya ni thikati ahoraga one mucie ahoraga ni anything
anything. No, I'm not sure that James record or anything. Gonna do it to myself. No one in the Remo Brusha. No one in the Mackin or America. I don't know my other night, Jehovah. Modo will shock you. Modo will gaja nakekuaya. No area Mary take you on a canini to near the other Makino guy. Jehovah will kill your neck. I don't make Kodra, Mekone Meragina, Pastor Muridi. Can you read? Nake Musa agikira Jehova atiri. How you are? Weka uguo andu Musa, mana Musa, weka uguo. Andu a Misiri ni mekuigua uhoro ucio. Na mariugaga nduri hoti. Ni gukorwo we niwe wambatirie andu ayo kimaruta thiini wao na hinya waku. Nao ni mekuhe andu bururi uhoro bururi uyu uhoro wa maundu macio. O aya maiguite ati we wi Jehova wi hamwe na andu aya. Yes. Ni undu ni wionanagia hario muroranite maitho. Ndirenda wone Musa akienda kuonia Ngai atiri. Andu aya wa manina mathireri nduriri kuga nduri hoti koguo already ritwa ria Ngai ni rikire nganja-ini ni kigeranio-ini mundu kiguoya atwaraga ritwa ria Ngai kigeranio-ini yani ate under trial ritwa ria Ngai ni rio mitigation his integrity ya Ngai ni wera discuss Musa ndera Ngai atiriri wa manina uguo rauga ohe ruriri na ondue ruriri nduri kuri ora marutire ni mekuigua uri orekire na makuga Jehova waraharĩire njĩra arĩ na budget ya bilioni 1 ciathira tondũ ndarĩ na muoroto ũngĩarona manine ahara kabangia tutigiire Ngai nĩ kũhara araharire wanja andũ a Misiri makorwo makiuga amahotete kabangia arekire andũ acio maikare gũkũ ithuĩ tũkũmahotaga gũkĩra Ngai araharire na Ngai waraharire na thikũ cigana na tũcokeria andũ acio ithuĩ tũmakipaga Musa kije kuonia Ngai niwe ũgũcamba Ngai agĩthikĩrĩria agĩthira mbere kũmwĩra atĩa na ningĩ itu rĩaku nĩ rĩikaraga rĩrũgamĩte igũrũ rĩao ũmenye andũ acio manona nginya ũrehete itu thina mbere na ningĩ we nĩ ũthiaga ũmatongoretie ũrĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa itu mũthenya na ndũrĩrĩ ciothe nĩcioĩ atĩ mũthenya nĩ ũkaga wĩna itu na wĩ gĩtugĩ kĩa mwaki ona gĩtugĩ kĩa mwaki ũtukũ no na rĩrĩ rĩu ũngĩũraga andũ aya othe o ta marĩ mũndũ ũmwe rĩ ũroraga rĩ ndũrĩrĩ iria ciguĩte ngumo yaku ndũrĩrĩ iria cianaigua ngumo yaku nĩ iriaria ũhoro nĩ ikaria ũhoro ciuge atĩrĩ tondũ Jehova nĩ aremetwo nĩ gũkinyia andũ aya bũrũri Jehova nĩ araharĩire njĩra ũrĩa karĩa aratengete mbeca rigĩte keheri-inĩ cia gũtwara andũ aya kũrĩa mereire nĩ araharire onawe rĩrĩa ũracoka na thutha kũrĩa waumĩte Ngai ũrĩa wanainĩra haha nĩ gũcambio acambagio atĩ Ngai waku nĩ araremirwo Ngai ũrĩa wanahe mĩhothi yaku rĩrĩa waguoyoha wahũndũka nĩ rĩtwa rĩake ũcambithagia ndũrĩrĩ itegũka kiuga ndarehonokirie mĩaka ĩna haha acoka arahũndũka Ngai araharire arahunjirie agakĩndũ kwa Ngai rĩu ekwa ngomi Ngai araharire nĩ wandororokorwo makĩndauti Ngai nginya Kristo na makaja kuga nginya Jesu nĩ mũthũku nĩ harĩa gwakinya mona kabajeti ka igũrũ ntagathira no Musa bado no ararũgama no arera Ngai atĩrĩrĩ ndũkanini andũ aya thira mbere baba na rĩu ndagũthaitha ũreke hinya wa Jehova ũreke hinya waku Jehova wonwo ũrĩ o mũnene nĩ ndũrĩrĩ o ta ũrĩa waririe ũkiuga ũũ Jehova ndahiũhaga kũrakara na nĩ aiyũirwo nĩ tha ndaigua maintercessor ya Musa ũrĩa ĩna hinya na Jehova nĩ aiyũirwo nĩ tha na nĩwe muohanĩri waganu ona mahĩtia na ndakiuga atĩ mũndũ mwaganu nĩ mwega ona atĩa mundu mwaganu ni mwega ona atia na nĩwe ũkinyagĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana ohera andũ aya waganu wao baba ndagũthaitha o ta ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte ningĩ wohere andũ aya o ta ũrĩa ũtũire ũmohagĩra na wohere andũ o ta ũrĩa
itoire o mahoragira gwata hindi iria mari Misiri o nginya umuthi. Dia verse 22. Verse 22. Kuona ati andu aya othe o aya monete unene wakwa ona ciana ciama ciakwa iria ndaringire kou bururi wa Misiri ona guku werũ-inĩ ũyũ nĩ mangeretie mahinda macio 10 na makarega kũigua ũhoro ũrĩa ndamaheaga rĩ ti-itherũ matikona bũrũri ũcio Ngai nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa. Rĩu tathikĩrĩria haha kengũmĩre wa bandi. Rĩu mwathani nĩ anjia kũ make decision atĩ Musa nĩ wahoya wega ndikũmanina ndikũmwaga ta mũndũ ũmwe no ũndũ ũrĩa wama nĩ ũyũ bũrũri ũcio ndamerĩire matigatonya. Tanyite kanua gaku ũguo ũrĩ nĩ ũrĩa mũndũ ukaga nĩ ndakira tauga tu nĩ ndakira tondũ akorwo he maũndũ warĩtio ga complain mbere ya Ngai mandũgakinya na mũnjigue ũmũthĩ kĩoneki warotire kĩroto warotire kĩoneki wonire it will never come to pass. Kĩahunire o rĩrĩa waririe Jehova arauga atĩrĩrĩ okay ndikũmoraga no kũu ndamerĩire matigatonya. Tareke nguone nake Ngai nĩ oĩkanata amenya Musa nĩ amũkĩra ũũ to Musa mũcengire ũũ kĩmũrora ndũrĩrĩ ikuga no rĩa gũcamba nake akĩhũra Musa mũcengo ũũ akĩmũra bas no gũtirĩ ũgatonya. Tathomera baba kana mũndũ ona ũrĩkũ wa arĩa mamenete aya matigatonya kana mũndũ wothe ũmenete kũmena Jehova rĩ kũmũmena nĩ kũguoyoha mũndũ wothe mũndũ wothe wagĩa nganja na niĩ rĩ nĩathũire mũndũ wothe wakarania na niĩ rĩ nĩathũire ũthũnaniĩ mũndũ wothe wariganĩrwo nĩ niĩ twaigire is my enemy atĩ nĩ ndakũrĩ nĩ kona ciana ciaku rĩ wacoka waigua na TV na radio irauga atĩ kwĩna mũthiro wetigĩra awajia kũrũmĩrĩra tũgũthira tutakufa tũgũthĩna nĩgũkũrwo nĩgũkamenanwo nĩkũrũmĩra ndeto cia teti nĩkũrũmĩra siasa na cienja gũgũkua ti kwega nake Jehova akauga ũyũ nĩ athũire kama enemy. thiĩ na mbere gũthoma ũyũ na arĩa mathũire na arĩa mokire kũrehe riboti njũru matigatonya bũrũri ũcio. Thiĩ na mbere gũthoma narua. No rĩrĩ Kalebu ndungata yakwa tondũ roho ũrĩa ũmũgucĩtie nĩ wa mũthemba ũngĩ. Ndũrona nĩ mũthemba ũrĩkũ? No nĩ mũthemba ũngĩ ũtahana waya. Roho ũrĩa ũmũgucĩtie nĩ wa mũthemba ũngĩ ti toyo waya iguoya. Kalebu ũcio rĩ na nĩ anũmĩrĩire mũno rĩ ũcio nowe ngakinya bũrũri wa Akanani matũũra ma kĩanda-inĩ. Ngai ta imagine andũ maumire me makiri Misiri no nginya gakinyia ũyũ. Ta imagine andũ aya matũmire Dorcas witũ nginya Musa mũtũmwo wao age gũtonya. Yani ngurubu yothe saa ngĩkana mũrĩmo wamenya Simon Ben atĩ nĩ mũndũ ũmwe tu arĩa maumire Misiri matonyire Kanani. Aya angĩ matonyire Kanani ya gũciarĩrwo njĩra nĩ arĩa maciarĩirwo njĩra-inĩ. Oh God, oh my God, oh my. Jambra gũthoma pasi. Na rĩrĩ tondũ Amaleki na Akanani matũũraga kĩanda-inĩ rĩ rũciũ rokai kũhũndũka mũcoke werũ-inĩ mũthiĩ mũrorete njĩra iria itune. Can go back. Nĩmaheo njĩra kwa mũkwenda gũcoka tondũ wa Musa no tathikĩrĩria. Thiĩ thoma. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ ngũtũũra ngiragĩrĩria maũndũ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũru ũũ nginya hĩndĩ ĩ. Rĩu haha pastor ona kwenda tũharie kahora ngũtũũra ngirĩrĩirie andũ aya nginya rĩ o gĩkĩ gĩtindaga gĩkĩndetia o aya matindaga makĩndetia. Nĩ njiguĩte gũteta gwa ciana cia Isiraeli. Rĩu thikĩrĩria andũ aitũ na ũndũ ũrĩa akorwo nĩ ũrandĩka noti nĩ njiguĩte gũteta kwao kũrĩa indetagia ciĩre atĩrĩ mere atĩrĩ Jehova oiga ũũ o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo rĩ ti-itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa no mo ngamwĩta. Atĩrĩrĩ nĩ marĩkũ marĩtie atĩ ciana citũ nĩ igatahwo na atumia aitũ matahwo na ithuĩ nĩ itaga tũitono
Twĩ ndahi mbere ya andũ aya thikĩrĩria Jehova akiuga nĩ ndaigua ũguo mauga nĩguo na noguo ngamwĩka ũguo rĩ twĩ na itono nyingĩ mũno gũkũ no nĩcio ciaĩtire ti Ngai niĩ ndĩta gĩko kĩa mũndũ ũgatuo kĩu ndoka mbere yaku mbethekete kĩgunyũ Ngai agagũtua o kĩu ũgwetire kuma nĩ no mũthejia kwĩhe value kĩrĩa ũkwĩta ti-itherũ Jehova uga atĩrĩrĩ kĩu nokĩo noguo ngamwĩka ũguo tũnua twanyu twauga nĩ gũthira bũrũri ũrathira noguo mũkona mauga mbara nĩ ikarwo thutha wa ithurano Sir James na kũu mũkĩhaica kĩrĩma noguo gũgaikũrũka nganene inyuĩ mũgĩikũrũka kĩrĩma ũrĩa mũkuga kĩu nĩkĩo Ngai akamũne ũrĩa kanitha ũkuga nĩguo bũrũri ũgaikara kanua gaku kena hinya wa economy kanua gaku kena hinya wa visa kanua gaku kena hinya wa maratathi ma gũikara bũrũri ũcio ũkoragwo kanua gaku kena hinya wa mũtumia na mũthuri kanua gaku kena hinya tondũ Ngai athikĩrĩirie ũguo agwĩkĩre ũguo gĩena mbere ũiguo ũrĩa hegũikara ciimba cianyu ikaragwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ ĩyo korona ngũrire guoya nĩ mũru gwĩ kĩng'ũki ũrĩa mũronaga tũkĩendio news-inĩ mabũrũri marĩa andũ mararogotagwo mĩkĩra ya bara makuĩte marogotagwo na ngari Ngai oragire guoya woragire aingĩ gũkĩra korona atĩ ciimba cianyu ikagwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ o inyuĩ arĩa mwatarirwo o ta ũrĩa mwaiganire mũgĩtarwo inyuothe kuma o ũrĩa makinyĩtie mĩaka 20 ũrĩa maumire makĩrĩtie mĩaka 20 Misiri mũndũ wothe warĩ above 20 arĩa othe mandetirie rĩ makagwa kuo gũtirĩ ũtegũkuĩra gũkũ ta imagine mũndũ wothe warĩ beyond 20 years ciana no cio igũtigara na arĩa megũciarĩrwo njĩra kĩanguonie kaũndũ Musa agĩkĩũria Ngai atĩrĩrĩ then kĩĩranĩro gĩaku rĩ angĩkorwo andũ aya nĩ megũkua matigatonya rĩ nĩa magakĩgĩa bũrũri ũcio wamerire Ngai agĩcokia ũũ orore nĩ haharauga ũguo o kĩandanda mĩaka ĩrĩa mwahũthĩrire gũthigana just continue ti-itherũ inyuĩ mũtigakinya bũrũri ũcio o ũcio ndoeire guoko gwakwa na igũrũ ngĩhĩta ngiuga atĩ nĩ mũkaũtũra tiga o Kalebu wa Jefune na Joshua wa Nuni oiki no rĩrĩ andũ anyu arĩa anyinyi o arĩa moigire atĩ nĩ agũtahwo rĩ arĩa mougĩte ciana cianyu nĩ igũtahwo na atumia rĩ nĩo ngakinyia kuo acio no ngakinyia kuo na arĩa makamenya bũrũri ũcio no rĩrĩ ha ũhoro wanyu rĩ ciimba cianyu ikagwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ iguoya ici akorwo wĩke guoya you will not make it kĩimba gĩaku gĩkagwa werũ-inĩ akorwo wĩ mũndũ wa kũguoya wĩtĩkio-inĩ mawĩra-inĩ maku biacara-inĩ ciaku kĩhiko-inĩ wĩ mũndũ coward you will not make it in life I thought cowards died before their time. They say they died many times before they are dead. The cowards die very many times before the actual death. Akora kwa kuete akuaga agakua agagakinya gukua biu. Sibasha njika kwa goko. No arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 20 nĩ magatonya thiĩ na mbere pastor. Nacio ciana cianyu igatuĩka orũri werũ-inĩ ihinda rĩa mĩaka 40. Ngai ikĩrĩria haha nacio ciana ciaku kĩguoya gĩkĩ igatuĩka orũri haha nĩho kiugo Kadeshi Barnea Eunice karĩa mũrarĩ kaingĩrĩra haha rĩu mĩaka 40 ciana ciaku kĩguoya gĩkĩ nĩ ngacihe confusion ũrĩa mũkwendaga gũcoka 40 years kũrĩa mũkwendaga gũcoka 40 years Kanani rĩ rĩu ciana cianyu ngamũhe ngacitua orũri igathiũrũrũkaga gũkũ werũ-inĩ ũrĩa mwathiũrũrũkire thiĩ na mbere gũthoma na icokererwo nĩ ũru wa merirĩria manyu ma waganu o nginya hĩndĩ ĩrĩa ciimba cianyu igathirĩrĩra gũkũ werũ-inĩ. Ta imagine atĩ o nginya rĩrĩa maiti cianyu ikarĩkia kũbutha ithire time ya kĩimba gũthira nĩ mĩaka 40. Thiĩ na mbere gũthoma. Na rĩrĩ o ta ũrĩa matukũ maiganaga marĩa mwathire gũthigana bũrũri ũcio naguo ũguo ũtakuga matukũ 40 rĩ namo marĩ matukũ 40 ma gũthigana o mũthenya ũmwe ũgũtuĩka mwaka ũmwe o mũthenya ũmwe kũrũgamĩrĩrwo nĩ mwaka. Skiza
nĩ ũndũ wa kũrehe ndũmĩrĩri njũru na nĩ ũndũ wa kũgwĩtĩkia ndũmĩrĩri njũru athigani acio to mathiĩte thikũ 40 na wĩra ũcio marutire na thikũ 40 magĩũka magĩgũthũkia na mũthenya ũmwe na ũngĩtewĩkio na mũthenya ũmwe na ũkĩguoyoha na mũthenya ũmwe na nĩ thikũ icio 40 o mũthenya ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ mwaka koguo agĩkorwo 40 years igora thigira mbere Ngai ndarĩ itherũ nĩguo mũcokererwo nĩ ũru wanyu nĩ wendeke Ngai arenda. Do you know what? Na Ngai ndarĩ itherũ ĩtĩkĩi mũthuri ũyũ mũhũrĩre ithurutie mũtambũrei nĩ nĩkĩ arenda mĩaka 40 rĩ mwana ũcio waciarwo mũthenya ũcio Ngai auga ũguo rĩ mĩaka 40 ndakora mũthuri twaria ma ndĩrakora mũtumia ndĩrakora ciarĩte na Ngai nĩ nĩkĩ areka nĩ rũrĩrĩ rũngĩ aratu. He's just making a new generation within 40 years. On a person get up to the house, it is illustrated. Miaka 40 jeni on a door akinyona rĩu. Ogone kuga mũndũ ũyũ mũthuri ũyũ arenda gũthondeka. Kuma rĩu mũthĩ mwandakaria. Ndĩroya acia ngenyo miaka 20. Within 40 years makorwo maciarĩte na magaciarana. No ũrĩa wothe ũraciarwo. Thutha wa miaka 40 gakorwo na ciana ta 4. Koguo nĩ kona rũrĩrĩ rwa gũtongia bũrũri wa kĩĩranĩro. Kĩĩranĩro gĩakwa nĩ na ameni. Koguo Kanani nĩ gathio ona korwo ti ũgathiĩ. Ngai no ikagũrwo ona korwo ti ũkagũrwo. No gũkahikanio ona korwo ti ũkahika. No gũtirĩ ndũkageranĩrio ũtagekĩka. No wĩakorwo wĩ kĩrimũ nĩwe ũkeyeheria no Ngai agatigwo o agĩka. God will not stop doing. God will continue doing.